Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio gũkũngũĩra mũthĩ wa thothaitĩ ciothe thĩinĩ wa thĩ, kĩrĩa kĩrehete hamwe anyitami matiganĩte kuma thirikari o hamwe na ũrũgamĩrĩri wa SACCOS itiganĩte bũrũri-inĩ. Kuona ũrũgamĩrĩri wa SACCOS ũkoretwo wĩkĩrĩirwo igeca, kũrĩa SACCOS nyingĩ ikoretwo igĩkuruhanio na kũũra kwa mbeca cia mũingĩ kumana na ũrũgamĩrĩri mũru, rĩu thirikari nĩ yanĩrĩire gũkinyanĩrio kwa mawatho merũ ma ũrũgamĩrĩri wa SACCOS. Rĩu mawatho maya magĩtanya gũkorwo mekĩrĩtwo thaĩri nĩ President William Ruto ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte. Katika chini ya mwezi mmoja kutoka sasa, Rais atakuwa ametia sahihi sheria mpya ya ushirika. As our cooperative movement continues to expand in size, complexity and economic significance, our legal, regulatory and institutional frameworks must evolve accordingly. The sector we are regulating today is fundamentally different from the one that existed 2 decades ago. Kũringana na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, ũrĩa ũgũtongoragia mambura ma ũmũthĩ, wagi wa ũrũgamĩrĩri mwega harĩ SACCOS nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkinya mũthia, kuona Kenya maigithĩtie makĩria ya ciringi tiririoni 1 SACCOS-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, na kũrĩa ica ikuhĩ SACCOS makĩria ya 10,000 cirĩga kwanĩrĩra gũkorwo irĩ na gatithio ũrũgamĩrĩri-inĩ wacio. Ile shida ambayo tumekuwa nao ni kwamba baadhi ya taasisi zetu za ushirika na baadhi ya vyama vyetu vya ushirika vimekuwa na matatizo ya kiusimamizi, na ndiposa sheria mpya ambayo ni sheria mpya ya ushirika ambayo waziri amesema tunaiharakisha ili itusaidie kuhakikisha kwamba mashirika yetu yote yanasimamiwa vizuri. Mamwe ma maũndũ marĩa watho ũyũ ũratanywo kwagĩrithia nĩ hamwe na ũrũgamĩrĩri mũkinyanĩru, ũramati mũkinyanĩru wa kĩgĩna kĩa igithia, gũcagũrwo kwa atongoria a SACCOS arĩa marĩ na gĩthomo kĩiganu, ũhũthĩri wa njĩra ya delegates gũtabania mĩcemanio ya ene shares harĩ SACCOS iria irĩ na memba aingĩ, o hamwe na gũkinyanĩrio kwa mawatho marũmu ma kũhingio mbere ya kwambĩrĩrio gwa SACCOS o yothe. Cooperatives now manage substantial member resources, operate sophisticated financial systems, undertake large-scale investments, and increasingly deliver services through digital platforms within a devolved system of government. And as soon as we have the new Cooperative Act, there is proper alignment between the responsibilities between the county government and the national government, which sometimes there has been conflict. Mwena-inĩ wake, minista wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya nĩ acakaĩte wagi wa kĩgĩna kĩiganu kĩa ũramati wa rũhonge rwa thothaitĩ bũrũri-inĩ, rĩu akĩũria mbunge gwĩkĩrĩra rũhonge rũrũ, kuona nĩ rũmwe rwa honge iria ũmũthĩ inyitĩrĩire ũtonga wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene. We have also had support from development partners to make sure that we amend the SACCO Societies Act 2008 so that now we are able to be more modern as it is. The cooperative movement was built on the principles of self-help, democracy, solidarity, and concern for the commitment, for the community. These values encourage dialogue, inclusivity, and shared responsibility. Harĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.